Tondũ bara ici nĩ igwakwo. Rĩu kũrĩa ajumbe maugire matikorio rĩ, niĩ nĩ niĩ ndũgamĩrĩire. Ũguo nĩ ndĩra push bara cia gwitũ ciothe, contractors macoke. Ta rĩu tũrarĩ na His Excellency Kindiki. Ĩĩ, arĩ kuo nĩ Friday. Nĩ Friday. He bara twathire kũ inspect, contractor acokete site. Na ona ingĩ ciothe nĩ iroka. So every week we will be very busy. Ithuĩ rĩu tũtirĩ na mĩario mĩingĩ. Nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Tũrauga wĩra mbere, siasa thutha. Nĩ tondũ hĩndĩ ya siasa nĩ gũkinya. No mũragĩka siasa, ke ngũtinia kidogo, mũragĩka siasa, na nĩ ngũkwĩraga haha tũtarĩ microphone, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrora president rĩ, atwĩrire nĩ wĩra arenda kũruta, no nĩ onekanaga nĩ arathiĩte Gĩthumo, ta rĩu ũmũthĩ e Gĩthumo, gĩthĩ Gĩthumo ũmũthĩ. Nĩ arathiĩte na kũu Western, nĩ arathiĩte na gũkũ North Eastern, nĩ arathiĩte Mombatha, aroka arathiĩ gũkũ gwitũ. O ngari nĩ akĩraga andũ ũhoro wa 2027 na kũbanga. Andũ arĩa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nao no mareka siasa. Rĩu rĩ, twagĩrĩire nĩ gwĩka siasa, siasa cia kuhĩrĩria, no inyuĩ no mũreka o siasa. Ta rĩu rĩ, ndigwĩciria onawe ũthiaga na kũu gĩcagi ũguo na ndugaga ũhoro wa siasa. Ũguo. Gwĩkaga ũguo ĩ, kwĩ maũndũ ũtangĩtigithũkania. Because number one, ũkĩra andũ wĩra ũrĩa ũramarutĩra rĩ, nĩwanyita? Yes. Ndũĩ ndũngĩthiĩ o mũciĩ o mũciĩ. Tondũ gũtikĩrĩ na time. Nĩ wĩte andũ othe Kĩng'ang'a-inĩ. Kĩng'ang'a-inĩ. Ũmarehe hamwe. Ũmere atĩrĩrĩ, barabara ya kuma Captain gũthiĩ gũgĩthiĩ Gĩta, gũikũrũka Ndũnyũ Njerũ, nĩ ĩrathondekwo na contractor e site. Ĩyo ĩkĩrĩ siasa, ithe ti gũkĩmera maendeleo marĩa marathiĩ na mbere. Kũmera, nĩ kũmera nĩguo. Ũgacoka oho ũkamwĩra atĩrĩrĩ, thoko ya Mĩrangi-inĩ nĩ kũrĩka ĩrarĩka. KMTC ya Kĩnangobu nĩ kũrakwo nyũmba cia gũikara ciana iria irathoma hau nĩ thirikari. Industrial park Njabi-inĩ nĩ gwakwo. Na ũgacoka ũkamera niĩ ta thirikari nĩ ndutĩte mbeca 250 million ya gwaka industrial park ĩyo. Ũrĩa ũtarutĩte nĩ gavana wa Nyandarua, nĩ arute mirioni ciake 250 million nĩgetha nyamũ yakwo. Rĩu no ũrehire andũ hamwe. Na warĩa angĩ nĩgetha mamere ũndũ rĩ. Ĩĩ, nao no nginya no mamete. Mwake ĩni. No nginya mamete. Ĩni, ndũraririkana Jesu? Ndũraririkana? Ĩĩ, Jesu Jesu. nĩ etire andũ. Andũ 5,000, arĩa 5,000 amahe ũhoro. Nginya akĩona andũ aya, ona ndamahe ũhoro, anga nĩ mahũtire aya nao. Akĩmetera irio, akĩmetĩria mũgate na thamaki. Ndekire ũndũ. Ndekire ũndũ. Rĩu rĩ, No Jesu ũcio no president ũrĩa mũringithanagia nake nĩ president wa gatatũ wĩtagwo Mwai Emilio Mwai Kibaki. Tũtirĩ handũ twamuonire mũthenya oro na ũmwe ngari-inĩ agĩka campaign. Gũtirĩ handũ twamuonire ona mũthenya ona ũmwe akĩ na maũndũ ta rĩu oka aingĩra hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire rĩ, augire kulipa ushuru ni kujitegemea, na andũ makĩrĩha. Rĩu president ũrĩa mwegerekanagia nake ta thirikari ya Kenya Kwanza rĩ, tũtirĩ handũ twamuonire agĩka campaign. Inyuĩ tũramuona ngari-inĩ, tũramuona ngari-inĩ every weekend, every weekend, gũkerwo ĩhĩ nĩ twakinya maũndũ ma siasa haha, no inyuĩ mũkaumĩra. Kaĩ mũtarakĩ walk the talk, mheshimiwa? Tũra walk the talk tondũ rĩrĩ, we nĩ waciaranĩirwo na brother yaku ĩmwe. Mwĩkaga maũndũ hamwe. O mũndũ ekaga maũndũ ona kivyake. Ona gwaku nyũmba rĩ, ũrĩa ũtongoragia gwaku nyũmba rĩ, brother ĩyo mũciaranĩirwo nayo rĩ, ĩtongoragia ũguo? Atongoragia gwake ngũrani. Differently. No mũrakĩgerekania So nao? styles, Mũregerekania nao? Styles, ehe, styles cia leadership nĩ different. Na gũtirĩ hĩndĩ Faith wa Gĩtaũ akahanana na Jeff wa Inooro. No maũndũ no megwĩkĩka. Twĩ hamwe? Yes. We ũrĩa ũratwarithia maku nĩ marekĩka. Niĩ ũrĩa ndĩratwarithia makwa nĩ marekĩka. At the end of the day, nĩ kĩrĩa kĩroneka. Nĩ tuonaga bara ĩno ya highway ya yaũ. Ya Kibaki. Yes. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Thika Highway. Yes. Nĩ tũtiugaga ĩyo nĩ yake? Nĩ tiguo? Yes. Nake William rĩ, tũtirakĩona bara ciake, onakorwo no arathiĩ igũrũ rĩ, wa ngari rĩ, Ĩĩ, no nĩ arahaica harĩa igũrũ rĩ, wĩra nakuo rĩ, no ũraru, tondũ style yake ya leadership is different from Kibaki's. Ningĩ reke ngwĩre, ona ũgĩthoma nĩ ũiguaga kwĩ andũ a gũkira ki, na rĩu rĩ, Kibaki rĩ, nĩ wa gũkira ki. Kuga ũũ, kwĩ mũndũ wa kwaria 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 kwaria, kwĩ ũrĩa ũngĩ wa ciĩko wa nakũ. So leadership styles ikoragwo ciĩ different, na nĩ nyendaga andũ ma appreciate ũguo. Ta rĩu niĩ, ta niĩ rĩ, niĩ leadership style yakwa rĩ, nĩ different mũno na andũ arĩa angĩ a Nyandarũa. Niĩ ta rĩu, ona ingĩthiĩ kanitha ũguo kũhoya rĩ, niĩ njũĩ kũina. Ona ngĩruta ũira, no mũhaka nyambe ningithie karwĩmbo Kamwe. Kamwe, ningithie karwĩmbo kamwe nĩgetha ũira ũkorwo ũgĩthondekeka wega. No kwĩ ũngĩ ũthiaga tu arutĩte ngo Jesu nĩ mwega, nĩ atwĩkĩire ũũ, nĩ aranjĩkĩire ũũ, nĩ arahonirie. Niĩ ngĩgakinyĩrĩra kuga nĩ arahonirie, ningĩte karwĩmbo biũ. Ta ũmũthĩ nĩ ningire kamwe. Tũkwamba gwĩkĩrĩra nĩ twĩna Mheshimiwa Faith Gĩtaũ kuma kũrĩa.